stesheni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithui tugikurehera maria marathi na mbere kwigarira miena itiganite ya bururi mani mohoro ma matemo ni njitao Kate Muthoni na tukianjiria mohoro maitu tukwanjira na ciigie githomo kuria mihango ya ukinyaniria wa igeranio cia bururi cia aruto a grade ya gatandatu na ya kenda nicio KPSEA na KJSEA ni irugoretio guothe bururi-ini igitongorio ni maabitha a ruhonge rwa githomo makinyitanira na a honge ingi cia thirikari. Mururumo-ini uyu wa igeranio cia bururi cia mwaka uyu niguo ri na aruto aria aingi muno mandikithitio na ni rita ria mbere kigeranio gia KJSEA gigukorwo gigikwo guku bururi-ini. Aria mehokeirwo mihango eno ni moritio gwika uguo na wigiririki toria Wagui wa Mwangi aratariria. Gugithererũka muthenya wa Jumatatu, minista wa githomo Ogamba Migos okereire gicigo-ini kia Bureti kaunti-ini ya Kericho gutongoria mihango ya kuhingura ithanduku ria igeranio na kugaya maratathi ma igeranio cia bururi cia arutwo ya grade ya gatandatu na grade ya kenda. This morning marks the start of the following national assessments and examinations. Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA, for grade 6 learners, running from today, the 27th of October, to the 29th of October, 2025. Kenya Junior School Education Assessment, KJSEA, for grade 9 learners, running from 27th of October today to the 3rd of November, 2025. Mwandiki mukaru wa githomo kia muthingi Dr. Julius Bitok onake arokeire mihango otaino gicigo-ini gia Kibra kaunti-ini ya Nairobi akiuga thirikari ni ihariirie uria kwagereirie gukinyaniria igeranio ici. 3.4 million candidates, the highest in the history of this country. So this is a very special season for the country. KPSEA, we have 32,843 centers with 1,298,089 candidates. KJSEA, we have 24,366 centers with a total number of candidates of 1,130,669. For KCSE, we have 10,771 centers with a total number of 996,078 candidates. Ritana ni riikitio kuri maabitha othe aria mehokeirwo ukinyaniria wa mihango eno ya igeranio ici makirwo marumirire mitaratara iria igitwo na metheme na ciiko cia guthoga igeranio. We call upon all our stakeholders, all our teachers and vigilators to ensure that they administer these examinations professionally. We don't expect anything short of professional administration. NEC is piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to NEC Command Center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked. Kaunti-ini ya Kirinyaga mihango ya kuhingura igeranio ici iterefetwo ni abitha munene wa githomo Joshua Mwangi akiuga thukuru iria iri na aruto a KPSEA ni 313 na cio iria iri na aruto a KJSEA ni 260. KPSEA twina ciana 11,000 na 834 na KJSEA twina ciana 11,000 na 663. Koguo no njuge Kirinyaga ni twihariirie wega hari kigerio giki. Kigeranio gia KPSEA ni kia aruto a grade ya gatandatu kuingira gikiro-ini kia junior secondary kuma grade ya 7 guku nakio kia KJSEA kiri kia aruto a grade ya kenda gutiriha githomo kia muthingi na kwerekera gikiro-ini gia senior. As these learners are sitting for their summative assessment this morning,
They already have their 40%. What they are looking for is only 60%. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui nĩ riboti ĩyo. Mũikarĩrĩte wa ndundu ya ahunjia a Gĩithĩramu nĩo SUPKEM kaunti-inĩ ya Kiambu Shaban Gakere Bakari nĩorĩtie gĩkundi kĩmwe kĩa ahunjia a ndini ĩyo macũnge mũhera thutha wa gũcera thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Kiambu ciumia 2 hĩtũku na kũruta ndũmĩrĩri atĩ kwĩna ndagĩtarĩ na ndawa cia kũigana thibitarĩ-inĩ icio. Bakari augĩte nĩ gĩconoko kuona ahunjia taya makĩruta ndũmĩrĩri ĩrĩa augĩte nĩ ya maheni na ya kũhĩngĩca mũingĩ. Orĩrĩ hoketwo nĩ arũmĩrĩri a ndini ĩyo o hamwe na mamirioni ma aikari a kaunti ya Kiambu. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mũnabii Mohammed mwena wa Thika, Bakari augĩte kiumia kĩhĩtũku Gavana Kĩmani Wamatangi nĩaronirwo akĩandĩkanĩra wĩiguano wa gũcoka wĩra kwa mandagĩtarĩ arĩa mararĩ mũgomo na koguo kwarĩ mahĩtia. Gĩkundi kĩu kĩa ahunjia kuga atĩ nĩ kũrĩ na mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ cia Kiambu. Kuna kihake nene muno ni undu wa mbica ciraumirire thiini wa television na magatheti kuonania atongoria akuma guko Kiambu mathiete kuga ati mandagĩtarĩ matigomete mewĩra-inĩ na thibitari cihoire matawa magathie kwaria maheni mbere ya television kuria Kiambu kwa governor kwaria maheni ta macio moimeru maheni ta macio makoninye merimu ni undu wa kanyamu karia maraheo magaikia muhuko ni uru muno na ithuĩ ta Ithĩramu ni turenda macunge muhera kuri Aithĩramu na matari Ithĩramu thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kiambu. Na aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa posta wabici-inĩ cia Thika nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia kwaga kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu. Aruti wĩra aya makĩnyitanĩra na atongoria a kĩama gĩa gũtetera ihoto ciao maugĩte makoretwo makĩgerera ihinda iritũ matarĩ na mĩcara yao ona thengia gũkorwo makĩruta wĩra hatarĩ na gĩtithio kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu. Morĩtie thirikari o hamwe na honge ingĩ cia iria ihũthagĩra ũtungata wa posta gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo marĩhi mao nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao hatarĩ na mĩhĩnga. Na nitukoretwo tutari arihe mĩcara itũ kwa ihinda rĩa mĩeri 7 na nĩ ngũririkana wega ihinda rĩa mũico kana rita rĩa mũico kũrĩhwo mũcara nĩ mweri wa 3 na nĩ tukoretwo twĩna mathĩna na moritũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩcara. Ciana ikaingatwo thukuru, ciana ikahingana mathirĩ ma cukuru, tukaremwo nĩ kũrĩha nyũmba iria tũikaraga, tukaremwo nĩ kũhingia maũndũ marĩa ma bata mũno ta mĩhumbĩre itũ ona gũthiĩ rĩngĩ mathi ona mĩrĩre itũ yakorwo nĩ mĩrĩre ĩtarĩ ona kũndũ kũingĩ ũkaigua maũndũ marĩa ithuĩ tubati uko tukimaruta turi andũ twakorwo tutirahota kumahingia. Ugakora mundu ni arerwa atiriri ni mwandike wira wa thirikari kana ringi mundu ni ararutira posta wira no wira uria araruta ni wira utari na umithio. Uguo tukahoya twĩtĩkĩrio kana tuheo kĩrĩa kĩgitũ. All the necessary documents kwa serikali, kwa the board of management, lakini the only thing watu wanafanya ni kutuweka tu box So imefika mahali tukaamua sasa mgomo is inevitable because miezi 7 ni kunjaribu, watu wamenjaribu. Na waruti wĩra a rũhonge rũu rwa posta kaunti-inĩ ya Embu nao maugĩte nĩ makũiga mĩro thĩ kũrũmĩrĩra kwaga kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 5 rĩu. Makuĩte mathĩgĩ mainĩte nyĩmbo marĩ nja wa wabici cia posta kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mĩhang'o ya motungata ma posta ĩrũgamĩte kwa ihinda. Aruti wĩra aya morĩtie thirikari na makĩria ministry ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire posta gũkũ bũrũri-inĩ kũmarĩha mbeca ciao cia mĩeri 5 na kwaga ũguo matigũcokereria wĩra-inĩ. Mahinyĩrĩirie atĩ makoretwo makiruta wĩra na makĩgerera moritũ kumana na kwaga mbeca ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maremwo nĩ gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. We have children, we have kids, we have families who we take care of, we have rent to pay, we have a lot of stuff to do, but yet we come to work every single day. We'll come to 8 and leave at 5, yet we don't have pay. Tumechoka na tumekaa na tumesema leo ni siku ya mwisho.
Hakuna mshahara, hakuna kazi. Gonetha orore ciana ici nini nie ndi mukuru ndigeti hanini ritaye na ndiraigwo na mbeca cia NSSF itire cia remito ngarutaya thie itare mbeca nindakuhoya rekereria mbeca turihe mishara no rihe maundu maria mangi mothe magiriiro ni kuriho mivutho fandu va mieri 5 matire marivo na ndururu koguo turera thirikari tutigucoka wira nginya riria makarivo aria cia miake 5 kwina maundu mekikite kuria posta gwakora kwina mismanagement ya mbia nyingi sana na niturauria nake CEO wa posta Bwana Tonui nake makora maina prudent management ya mbia cia posta. President William Ruto ni ambiririe icera riake ria thiku ithatu kaunti-ini ya Nakuru kuria erigiriirwo kuruguria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere. President ambiririe na kuruguria barabara ya Kinamba guthii Mangich Murinduko o hamwe na kureso ya Rugogo o hamwe na mufango wa kuramata mutito wa Mau kuria President oho atongoretie mihango ya uhadi wa miti mutito-ini ucio. This integrated conservation and livelihood program yenye umetuletea na asanti Mheshimiwa Rais kwa kushikilia, that has been launched today, breathes a new life into this shared vision, and it ensures that conservation is not exclusion but inclusion, not punishment but opportunity. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, wananchi wanataka kupanda lakini hakuna miche ama hakuna seedlings ya kutosha. Now we have put together a comprehensive plan that is going to involve Kenya Forest Service and the National Youth Service working together to re-establish 300 nurseries in our forest areas and another 17 mega nurseries so that we can generate 1 billion seedlings every year for planting. And that exercise is already on course. Gicunjĩ kia 80 harĩ igana kia mathirĩ ma ene kandarathi cia waki wa barabara itiganĩte nikĩrĩkĩtie kũrĩhwo ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ gũcokereria kwa waki wa barabara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara bunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Kariuki ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Kĩgumo Murang'a Toria Joseph Wachira aratarĩria. Kwa ihinda inene waki wa barabara nyingĩ cia rami gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo kwamĩte kumana na mathirĩ kũrĩ ene kandarathi. No rĩu kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara bunge-inĩ ya bũrũri nĩwe George Kariuki ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndia Kirinyaga nĩ atĩ aingĩ a ene kandarathi arĩ nĩ hamwe na barabara cia Mau kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua nĩ marĩhĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na ũguo gũcokereria waki wa mabara. Aha kiuga nyingĩ ciacio ciĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Thirikari nĩ ĩrĩhĩte 80% ya mathirĩ macio mothe. Mau roads ciĩ Nyandarua, ciĩ Kiambu na ciĩ Murang'a. Na barabara icio gũtirĩ barabara ona ĩmwe ĩtarathiĩ na mbere na gwakwo ũmũthĩ. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ onjoria na atongoria arĩa mamumĩte thutha. Tingĩcitagũra thirikari tucoke tũmĩtiganĩrie. Waita kũhingũra bengi, ũikie mbia ciaku kũu, ucoke uge nĩ watiganĩria akaunti ĩyo. Gĩikaro-inĩ ngũrani, minista wa mĩgũnda Alice Wahome ona akiugĩte mabara maingĩ na makĩria Murang'a nĩ manjĩtie gũcokereria. Hii barabara itaisha, itafika mpaka huko Kangari. Kalema Mwaro tuikũrũkie ũguo. Tumĩrĩ yo gatito. Na nengĩ tũrarutia harĩa kaha-inĩ. Turingie yoke Kiranga andũ matigayũke kwĩyaka na wĩra witũ. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge Kariuki akĩhinyĩrĩria bata wa ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. O mweri tũrĩoyaga athuri aitũ a Mount Kenya tũgathiĩ tũgacerera ndũrĩrĩ iria ingĩ, athuri a ndũrĩrĩ iria ingĩ kana magoka gũtũcerera. Marĩtie ũme kanitha-inĩ wa AIPCA werũ mwena wa Gakĩra Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ nĩwe Frederick Wang'ombe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakĩra Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Thegio Wachira ni ripoti. Na ripoti yaku ni otogutirihana na mohoro ma ithariri. Mohoro mangĩ nĩ cianda themwe na thaa 3 gakwendithĩria hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.